Eko nyuko. Ajiri athi kwendia gitiramu. Ateki. Gitiramu. Ate athi kwendia gitiramu. Mwana wako ogoroka. Ni ati oguraria. Kiki oru. Nikireka. Aterere. Ndore toni okira ciana uguo cieri. Werire ciana wathie ku. Ikwendia gitiramu. Kai. Au! Buroti goko nyahururu irendio raithi ta mugate. Wirorere. Goko nyahururu thobiri ni gukurite na rate nene muno. Goko rami ni cingirite na mabarabara mothe ma kuingira magathondekwo. Iraima ngiri na rimwe ria 50. Ta imagine buroti ihutĩtie rami. O rami ni weno ukaingira mugonda waku. Kiria kiangenia na migunda eno ya G property ni gukorwo migunda eno ina ready title na iturumite barabara na makiria kwina thitima na mae uri na maneiba makite na no ndagika nini kuma Nyahururu town na makiria ugitiri ni tosha tiri mwega ni kundu kungiuma irio. Kiria kirangenia thiini wa kambuni ino iretwo G property ni ati kiria giki kia 150 urariha deposit ya 50, balance ya 100 ukariha na mieri 3. Tucerere ofici itu haha Sipiri Town, Mark of Blessing Building, kurigania na Highfield Hospital. Tuhorere namba eno haha nigetha we muthuri kana mutumia kana mwanake kana muiretu ona wecanwe na kia giaku kamurendaga atia 150. Nawe icio ndungiaga. Kimplaza. Uikareta haduro no reka maisha maku. Tio kunogerera. Kati ndo ikate. Ougo mihango. Taine. Nona ke mundu giki urakiona ati. Kai. Koko ana ndugicaria mundu mwega. Rĩu wakũracerie. Ngai. Acha nona ni gicungi kio no kina tuindo. Okay, na indo ithena tuindo. Kinyamu ana mutigake akarangi. Ebe kahanda gathero. Kai. Giki ona mutenda giki. Giki kiro nawe muiro. Kanoko. Hadi uwe kurera riko. Ndugicaria mundu mwega. Maumaga. Brown skin nawe mukihake ciana rangi. Itara wewe muiro. Coke kimundu ha kiro. Acha ciana mundu ni agepanga. Saria mundu mwega. Ona tugithiurura cio ri twaikona gikeno. Nona bica gaka kiahuriro haha. Nona rating ya bica. Rating ya githoki. Timuru kiharo uguo. Saria mundu mwega. Kompia na kiki kirorokete naki. Kwenda ndigithia. No samu aka. Kiramera girio kumeria. Kanjairie. Nani asadi. Ndukanjairie. Noko kiki ndikiraya muno wewe kukuharia. We nduriaga. Atiriri. Ni nyu ndirageria. Niki mureka na mathimu ha. Ne bishambu kuona. Kabovoi. Gutiri undu ungi wiciragia we. Ni bica kunyonagia. Mukuranagia bica tondu bica nicio ki watinda ugikate. Ni ukuire thumu. Ni ngakua rucio kira. Wakua rucio. Rucio ni ngokira tene. No coke wokira no we urenda kuria. Wira waku ni kuria na gukoma. Na thukuru no waregire. Baba ile ndwe. Nyamazisha hiyo mdomo. We nawe no kwijipondoa. Ugathakara. Ni ukuona mitugo uguo ta ici cia cume na muraria na thoguo haha ri. No kuonetie mitugo eno. Kafeno ni fashion. Fashion ni wekagirire o nyumba uyu mako. Je mama mu yotoge na uko fara. No sire tu no ndore hika cogo. Ndetiguo. Baba ndire munini. Uria munini. Ndio akinya expire. O tinde haha Instagram, Facebook ni kuorona thuri ni kuora metha. Tugeka uhiki wa Instagram. Kwaje na kiki kiiro. Ginya ndangietha kieru. Gwetha kiiru. Ndio njoe kiiru tondu ona we muiru na black is beauty. Eko nyuko.
Anjĩrire athiĩ kwendia gĩtiramu. Ateki. Gĩtiramu. Atethie kwendia gĩtiramu. Mwana wako ũgũrũka. Nĩ atĩ ũguo ũraria. Nĩ nyũkwa kuo, yani mũthondekete kaũndũ na nyũkwa mwaragio ũrĩa mũkwenda gũkũ. Baba ũyũ tũraũgũtha. Wauga atĩa? Wacha wauga atĩa? Ndakwĩra mami anjĩrire atĩrĩrĩ athiĩ kwendia gĩtiramu. Kaboboĩ. We nyũkwa kũrire athiĩ kũ? Nĩ anjĩrire athiĩ kwendia gĩtiramu. Atĩ athiĩ kwendia gĩtiramu. Gĩtiramu. Kamũgũrũkaga inyuĩ. Auma haha athiĩ kwendia gĩtiramu. Nĩguo atigire amwĩra. Kaciaria thikũ ici magĩte ngoma. Ndarĩ ndoni akĩmwĩra ũguo na mwĩ ciana ciakwa. Anjagĩire gĩtĩo nyũkwa. Amwĩrage ũguo. Ndiũ tũtikũmenya nĩ ũru. Tondũ kũmenya tondũ ti mami ugire. Na mũtingĩconoka. Atĩ muuga atĩ? Atĩ uga atĩ we? Ndamwĩra tũracokera ũrĩa mami augire. Atĩa? Athiĩ kwendia gĩtiramu. Nĩguo anjĩrire. Atĩa? Athiĩ kwendia gĩtiramu. Inyuĩ mwĩna ngoma inyuĩ. Bangi ĩrĩa mũranyua nĩgetha mũnjererie ũguo ndĩ ta thoguo. Mwĩna ngoma inyuĩ. Na ndĩramwĩra ngũmũhũra no igua we. Rĩu baba nĩkĩroria mwana. Mũkanjereria ũguo. Akĩ mami ũtwĩrire. Ona ndagwetagwo. Atĩrĩrĩ kuja hapa. Aikara haha. Aikara haha. Atĩrĩrĩ. Ndorere thoni ũkĩra ciana ũguo ciĩrire. Kade mwĩrire atĩa na inyuĩ tondũ mũkoragwo mũhiana ta mũrĩ agũrũ. No, ciana ici ka hapa. Aikara kaboboi. Ndenda kũmũria atĩrĩrĩ. Mũragucia bangi ĩrĩkũ? Ya andũ bangi rĩu nĩndĩramenya nĩkĩ mũrarĩrĩria. Wĩrire ciana wathiĩ kũ? Ikwendia gĩtiramu. Kai. Ũguo nĩguo mwĩrire? Ĩni no nani nĩakũnduta gũthiĩ haha kwendia gĩtiramu. Ũkera ciana ũguo. Ndũrĩ thoni ũgathiĩ ũmaraya na kũu guothe. Ũgacoka ũkera ciana na ndũngĩconoka. Ũthire kwendia atĩ? Ona toramu. Menye ndĩkĩendetie kĩno. Kiambu maiyũrĩte kũiyũra. Na thĩke no ũrona. Ndiũrĩtie customer ũguo. Kwendia kĩ? Gĩtiramu. Ũgathiĩ kwendia gĩtiramu na kĩno na kĩambu na ndũngĩconoka ũkiuga ũguo. Guothe nĩnyendete. Ũgacoka ũkonia ciana nĩ bangi ũragucia we? Ingĩkagucia bangi na nĩ mũrenda kũrĩa nĩ mũrenda kũnyua. Anari angĩ maranjĩtia onda matirĩ gwa gwĩkĩra maĩ. Mothe marahũra thimũ mũndũ akahũra thimũ nĩ tũrenda itiramu nĩ tũrenda itiramu. Maĩ ma kanjũ matiroka. Ũrenda mekĩrage maĩ kũ? No ĩyo nĩ biathara ndĩronire njega. Atĩrĩrĩ. Katũraria ũhoro wa kĩ? We kwaragia ũhoro wa kĩ ũmenye mũnyui wa bangi. Nĩ gĩtiramu. Kwaragĩrĩria kĩ? Gĩtiramu kĩa maĩ. Ĩni, gĩtiramu kĩa maĩ. Mami na baba nĩatũhũra. Tũhũrĩte mũno. Rĩu ũrĩa mũkwenda nĩ mũhoere baba wanyu tondũ kiri kana nĩ bangi kana nĩ ndawa cia kũrebia ranyu tondũ meciria macio nĩ makwa ngoma. Atĩrĩrĩ. Kana mwĩtĩra mũhunjia. Ũkũmwĩtĩra mũhunjia tondũ wa rĩrĩ ĩyo ngoma ya meciria moru nĩ kuma. Ũguo nĩ gĩtiramu kĩa maĩ icio ciĩkagĩrwo maĩ. Tondũ kuga nĩ gĩtiramu gĩa gũtwara akorwo ti kĩa maĩ. Rĩu ci nyingĩ nĩcio ciĩtagwo itiramu cia maĩ. Akĩrĩ itiramu na ndĩrakĩonire ũyũ kũrĩa arĩ sapurayaga itiramu. Ũguo nawe nĩ ũkonia kuonetie gũcapura gĩtiramu kĩa maĩ na itiramu cia maĩ. Niĩ ta makanjohera tondũ rĩrĩ ndiroĩ ũguo na gĩkũyũ nĩ kĩũru tondũ rĩrĩ niĩ rĩu ona wĩrĩte mũndũ ũguo rĩ ndũkuona mũndũ nĩ ekwamba amake nawe ũkahĩtia tondũ rĩrĩ mũndũ mwega nĩ ũrĩa ugaga atĩrĩrĩ nĩ gĩtiramu kĩa maĩ tondũ gĩkũyũ kĩaga kũrĩkia kiugo kĩmwe rĩ mũndũ rĩu nĩonaga meaning nĩ yacenjia rĩu nawe ũkĩmerire atĩrĩrĩ ndathi kwendia gĩtiramu kĩa maĩ makĩũĩ nĩ cia maĩ twendagia rĩu nao maroka kũnjĩra atĩ haha ta makanĩcori rekei ndĩmwĩre ũyũ baba wanyu ekwenda kũhoerwo tondũ ndiũĩ nĩ bangi kana nĩ ndawa cia kũrebia areka atĩ nĩwona twahikania ũguo niĩ nĩahũrire haro ndarĩ kuo mami ndaririkana ahũrire haro ndamwĩra anengererie kĩmere kĩa cumbĩ mami kũmwĩra anengererie kĩmere gĩa cumbĩ ndaigirwe mbudi kuu ĩrĩa ĩngĩ kuu ngĩmũria ũũ nĩkĩ wahũra atĩ kĩmere kĩrĩ ngĩmũria gĩa cumbĩ rĩu niĩ kayoĩ kĩmere kĩrĩkũ atĩrĩrĩ niĩ rĩ ũmenye kwao nĩ kĩrĩ nyaga mamu wanyu
na rĩu ũrĩa maragia Kĩrĩnyaga tiguo tũragia kũ gũkũ rĩu niĩ no kĩnjĩra ũhoro wa Kĩmende ambete kuona we mũtumia wakwa nĩ mwaganu rĩu no ngĩcoka kũmenya Kĩrĩnyaga mugaga Kĩmee gĩa cumbĩrĩ rĩu mũndũ ahũranaga haro ona ũtorĩtie ũrĩa mũndũ aramanisha we handũ ũrie gũtarĩrio nĩ ngundi kukuku kũbĩrĩganio thĩ brr niĩ ta makanjohera my wife niĩ sorry niĩ ndikũĩ nĩ gĩtiramu kĩa maĩ tondũ Gĩkũyũ gitũ rĩ mũndũ ndendaga gũtiga mũndũ ahanĩte watua kwaria kiugo rĩ aria kiugo rĩ ki sentence na ũragia mũndũ aramenya atĩ tondũ rĩu rĩ Gĩkũyũ kĩanyu gĩa Kĩrĩnyaga rĩ na niĩ gĩa gũkũ gĩa Kĩambu Tamaka ti ũndũ ũmwe Tamaka I'm very sorry Kai my children ni sorry ona nyuĩ Gĩkũyũ mũmenye nĩ kũrĩ Gĩkũyũ gĩa Kĩrĩnyaga na kĩako na gĩa Kĩambu na mamu wanyu ndamũhikirie mũtumia wa Kĩrĩnyaga rĩu ũrĩa maragia kũu tiguo twaragia gũkũ nĩ mwanjohera nĩ nawe rute Gĩkũyũ wega Tamaka nĩ mũkũrĩa gũkũ nĩwe wagĩrĩirwo kũmabundithia Gĩkũyũ kana nĩo maragũbundithia Tamaka de very sorry rĩu rĩ nĩ mũkũrĩa gũkũ nĩ mũkũrĩa gũkũ na biashara ĩyo itu na mama to boost endia itiramu civio cia maĩ na baba kũnjĩrĩte hike ndirenda kũika ndenda kwendia kĩrĩa tũtira watuĩka step ndũgathiĩ gũthumbũrwo nĩ athuri ĩka ũguo thiĩ tũrugĩre rĩrĩ cai na nyũkwa amba tũrugĩre cai wanyita we nawe rĩ ta thiĩ kabagi nĩgetha ngũtũme ngũkũ ona nĩ ngahikania wenda makĩte Tamaka nĩ sorry niĩ ndaconoka mbere ya ciana nĩ ndaconoka meciria moru biũ ta warereirwo kwa ngoma Tamaka Ngai nĩ anjohere we nawe kĩendie biũ gĩtiramu biũ endia tondũ andũ nĩ marabatara storage ya maĩ itiramu cia maĩ rĩ andũ nĩ mekwenda itiramu mũno cia maĩ ciendie biũ tuone mbia na nĩkĩo ndĩrona tũkuo ũragũra twega no nginya ngecatũra tondũ rĩu nĩ wakĩgomire mwena ũcio ndwetĩrore nĩkwendia gĩtiramu na itiramu cia maĩ My name is Patrick Kariuki, Director Baraka Plots, and right here we are at Baraka Paradise. These are gated community plots, 50 by 100, and it is just a short distance, a short drive from Kajiado town and from the tarmac. And these are 50 by 100 plots with ready title deeds. As you can see, we have done the gating. We have also done a very nice fencing all around so that these plots are secure. They are nice trees. You can feel the breeze of this place. Water and electricity are nearby. The price is affordable, 495,000 only, and that includes the transfer for the title deed. Welcome and build your home at Baraka Paradise. Nimejichanua na Baraka Plots. Jichanue pia. Nimejichanua na Baraka Plots. Jichanue pia. Jichanue pia na Baraka Plots.